Mwathani agocwo kanitha ni ihinda ringi tuka guthathaiya Ngai reke tuthie mbere ya Ngai na mahoya. Baba thiini wa ritwa ria Jesu ni tuoka mbere yaku rucini ruru tugigucokeria ngatho ni ihinda riri watuhe guka second service tutongorie Ngai no thie na ithui the entire of the service na tuona the end of it Mwathani tugucokeria ngatho na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia amen. Rwimbo rwa gututongoria ni rwimbo number 30 iria jero na 22 iria nguru. Now
citũ cia gũtũtongoria. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Ezra ahoyaga Ngai akĩmũmbũragĩra maũndũ ona akĩraga ona agĩtungumanagia mbere ya nyũmba ya Ngai rĩ, agĩkĩũnganĩrio nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kĩa arũme na andũ anja ona ciana kiumĩte kũrĩa Isiraeli, nĩ ũndũ andũ akuo nĩ marĩraga mũno. Praise and worship. Hallelujah kanitha. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ Daudi nĩ gũkena akenire rĩrĩa okire nyũmba ya Jehova kũmũgoca. Nĩ gũkena akenire na rĩu ndĩrenda tũmũkenere, tũmũinĩre, tũkenete na mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ na ngoro citũ. Are we ready to worship God? Hallelujah. Oh
tumire kore akwire huogoko nigetha ukewere Ngai mwathani no ndiganirwo ni mathina mothe no ndiganirwo ni maundu maria mathiororokeirie no ndiganirwo ni kiria ndirahitukira muthenya wa umothe no njema koma kwena igoro muthenya wa umothe wira tithero we Ngai wa Ngai ciothe ni Ngai uria uturaga muoyo ni andu aingi matareho mathaa maya ni andu aingi mare thibitari muthenya wa umothe ni andu aingi mararirio ni maundu maingi no we muthenya wa umothe we thiini wa nyumba ya Ngai nigetha wambararie moko maku umwire mwathani ni ndarehe gikombe kia uhonokio nigetha ngoce ritwa riaku nyambararie ritwa riaku Ngai. Thank you Lord. Mwathani ngoro citũ nĩ iramũtĩĩa twĩrorera mawĩko maku marĩa ũtuĩkĩte twĩrorera wĩhokeku witũ waku mũtũrĩre-inĩ itũ tiga rĩ ũrarĩ mwena witũ Ngai-rĩ kaingĩ nĩ gũtũmeria tũrĩ o muoyo no nĩ ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai wa Ngai ciothe nĩ ũkoretwo ũrĩ mũthamaki wa athamaki nĩ ũkoretwo ũrĩ mũrĩithi wa kũgegania amũkĩra ũhooci Ngai witũ nĩtwakwambararia amũkĩra ngatho cia mũtumia ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno amũkĩra ngatho cia mũthuri ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno amũkĩra ngatho cia anake na airĩtu amũkĩra ngatho cia ciana thĩinĩ wa nyũmba ĩno amũkĩra ngatho citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you Lord.
itu tukoiga we wama metorera ine ito we wama kai monene we wama kai kioti we wama kai ito ito wate mone ito kabara yo mone kai ito tokugore wama. Thank you, loving Father. Thank you, oh, more than young. Niguo mwathani tukubura na tunwa twitu atio muthenya mahinda mothe Ngai kuma rucini muthenya ona utuku ukoragwo wi mwihokeku Jehova. Mahinda maingi Ngai witu tukoraga tutari ehokeku Ngai, nikio toka nyumba-ini yaku mwathani wa mbere twinyihitie Ngai, tuherete mehia maitu Ngai to nitui tuhoyaga Ngai mwihokeku tukoha tukirire mehia maitu Jehova kuria mwathani tucangacangite na kwa gwika kiugo gia kurigana kiugo giaku Ngai turekere Ngai tuthengereire kigongona giaku umuthi Jehova toni twitikitie wi hamwe na ithuĩ Ngai witu no gutuiguira tha na no gutuhonokia Jehova iguru na thi kuyurite riri waku Ngai. Mahinda maingi Jehova twanetukania mwathani tukagwika kurigana kwenda gwaku Ngai ugatukora twi mehia-ini Jehova, no riri tondu wi mwihokeku Ngai twakuhoya tha ciaku iroikuruka mwathani o mundu Jehova tuhote kwirirana nigetha tuhote gutwarana nawe kiota mwathani guthie rugendo ruru Ngai tutwika Jehova kio tuku invite your presence so that Lord you sanctify us even as we continue in this journey of faith. Kiroko kiega mwathani twina ngatho Jehova ni kiheo kia moyo Ngai witu twamenya gukorwo twiho muthenya o muthi Ngai witu kwete guoko gwaku Ngai gituteithie mwathani kumenya gitumi o gia utuma omwe witu tukorwo twiho Ngai na makiria Ngai witu we ndwendaga undu ungi no gukugoca na guikara turi athingu. Riu niro ihoya ritu mwathani rucini ruru. Thengio Ngai witu ni undu wa micii itu, thengio Ngai witu ni undu wa ciana nini cia ngenge, thengio Ngai witu ni undu wa ciana cia iritu na anake mwathani, ona ni thengio Ngai witu ni undu wa mucii muthuri na mutumia. Ngai witu turahoya ngwataniro twarora mwathani micii ina magerio maingi andu no kuhugukanira mahugukanira ciana ikaga kuigua ciari ona waciari mwathani makaga ku understand the stages where our youth are. Ngai witu tungihoya your presence in our families so that Lord there shall be effective communication. Tuteithie mwathani gukiraniria thiini wa family Jehova, tuteithie Ngai witu gite giaku haria wagiru ni guikarira thiini wa family tutikae gukieheria Jehova. So theriria Ngai witu mitangiko mingi thiini wa families Jehova, no ni turagucokeria ngatho tondu twiraga mwathani twerira Ngai na even any time that Lord we recognize your presence in our families micii itu ni guikara wega Jehova. Thank you Ngai witu tondu no twendete.
Thank you, Lord, because even of our mental health. Uratura mwathani uhoro wa gutuika ati Ngai witu turi atheru. Nurenda mwathani tukinyanire ona kiroho-ine Ngai. Ona mere itu Ngai witu ikorwo ina ugima mwega wa mwiri. Ona uhoro wa psychological health Ngai witu no tufatarĩtio nĩyo Jehova. How can we make it without all those? How can we make it, Lord, when everywhere we go mwathani turaigua mwathani twi troubled. Twehereria mathina maria mwathani maratugia thiini wa mĩciĩ itu. Na nigetha Ngai witu tuike agukirĩrĩria na gugweterera roho wa Ngai. Na nigetha woko no gutawara thiini wa mĩciĩ itu. Ni twakwambararia na twagucokeria ngatho tukimenya ati Ngai witu tutire na Ngai ungi no twihokete mwathani. Twerekereria hariwe tukimenyaga gaturume ka Ngai Jesu Kristo wokire na nigetha tugie na muoyo na tugie na guo kuna mwathani. Gituteithie Ngai witu ndugatutigithanirie mwathani tugatutiganirie. Tuyururerie na roho waku mutheru ithuĩ twitanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Na tondu mwathani uratura thiini wa Isaia mwathani nduratutiga. Ngai witu gituteithie na ithuĩ to take a step of faith. Kumenyaga ati Ngai witu maria mothe turagerera wi hamwe na ithuĩ Ngai na nitugutuika atoria. Ni twakwambararia na twagucokeria ngatho. Twa invite the Holy Spirit. Twateithia mwathani twahoya mwathani the Trinity. Roho Ngai na Jesu Kristo na Ngai we mwene hinya wothe. Koragwo mwathani we hamwe thiini wa ngwatanĩro itu mwathani. Ngai witu niwe tucũthĩrĩirie niwe twetereire mwathani. Na gutire hingo mwathani hingo cia kwa ngoma ikahota kanitha waku Ngai. Uria we thiini wa ngoro citu Jehova. Giturathime no tuhotanire mwathani. Thengio Ngai witu ni undu wa kanitha waku mwathani. Thengio Ngai witu na ni undu wa kanitha witu wa Presbyterian. Nitukada mwathani Ngai witu gucokia ngatho in the form of worship ya Presbyterian Church of East Africa, and even the authority that you have given us kuma head office Ngai tukahoera ndungata icio ciaku mwathani, moderator of the General Assembly, ona Ngai witu wa bici yake Ngai witu na mwathani rĩa megũikara thĩ gũthugunda maũndũ ma policy cia kanitha ũyũ Ngai. Mwathani roho waku mutheru ukoragwo hamwe nao na nigetha Ngai witu matongoragie, nigetha tugiage na a very firm faith. Ngai witu witikio witu utuike no witikio uria wa atumo Jehova, uria utumaga mwathani tukumenye na tuhote guikara wega Jehova. Ithuĩ kanitha wa PCEA tutigwetukania mwathani, ni twira turumagirira Ngai witu Ngai kihoti, we Ngai witu Ngai munene, na we Ngai uiguaga mahoya maitu Jehova. Gituteithia mwathani tutikae gutuika gucanganyikwo Ngai. Ndoingi mwathani ne marora Ngai. Ngai witu makarumirira dini cia kumate Ngai. Ona gukinya handu mwathani makeruta moyo Jehova. Gituririkanie Ngai we niwe uwi mahinda maku magucoka Jehova. Tuteithie guikara tugucuthiriirie gaturume ka Ngai. Tuture mwathani mutharava-ini na nigetha hau niho turuta hinya witu wa witiki. Tukaririkana presbytery ciothe Ngai tungatĩri othe na the form of governance thiini wa presbyteries thiini wa parish ciothe. Tukaririkana na athuri a kanitha Ngai witu, na in particular tukaririkana kanitha witu wa Membley Jehova. Ngai witu no mahinda manini mĩeri ĩrĩ tatu Jehova uratuheire parish njerũ Ngai. Na rĩu mwathani Ngai witu ta ndungata yaku Musa Ngai, ithuĩ nĩ tũrahoya hinya waku na ũtongoria waku mwathani. Tutongoretio nĩ ndungata yaku mũtungatĩri Jehova na session Ngai na atongoria othe mwathani ya ikundi ona members othe Ngai. Nĩ tũrahoya na nĩ tũranyiha harĩ we Ngai, tukihoya hinya mwerũ ũtũtongoria mwathani no koragwo hamwe na ithuĩ hingo ciothe Jehova. Tukicokanĩrĩria parish na tugithie mwathani na mbere guthondeka structures, turahoya hinya waku Ngai witu na breakthrough yaku thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega tondu Ngai tu no arehire mũtungatĩri hena gĩtũmi kĩega thiini wa rũgongo rũrũ rwa Membley. Nĩ tũkũmũhoera hamwe na family yake Ngai witu agĩikarania na athuri ona leaders othe Ngai ona members. Ihoya ritũ nĩ atĩrĩrĩ Ngai, ũtũteithie mwathani gũkinyũkia hamwe Ngai, na makiria muno mwathani ututeithie to move according to your agenda. Na agenda yaku Ngai tu ni gukugoca na kumenya na gutuma andu aingi makumenye Jehova. Ni thengio Ngai tu tondu gwika uguo.
tutigiriganira mwathani ni bururi witu tuhete mwega ona tukacokia ngatho ni kimera kega Ngai witu uratuheire mwathani titherũ Ngai witu turari hatikaine nene meri mingi ya riũa inene Ngai ni turonete ukame no thengio tondu mwathani ndurariganirwo ni ithuĩ urari o hamwe na ithuĩ. You are with us even in those difficult situations. And now that Lord you have given us in your harvest no tuhete season njerũ Ngai turahoya buthi thiini wa bururi witu turahoya mwathani kimera kiega tondu Ngai tu no twendete tugakikuririkana Jehova tukaririkana mwathani kuririkana aremi aitu and even all the counties Ngai witu kure guothe mwathani andu macokanĩrĩria meciria igũrũ rĩa bururi witu twahoya mwathani aremi ona kura mahoro wa mabiashara Jehova Ngai witu kũgĩa na ũhoro ũcio wa breakthrough Ngai witu tutige ũhoro wa gũcomplain tondu ũroka Jehova nĩ twĩ Ngai witu no gwĩka ũguo na no gũtũrathima Jehova na rĩu Ngai witu tutige gũcũthĩrĩria marĩa mahĩtũkĩte no ĩndĩ mwathani tũgũcũthĩrĩrie tondu Ngai witu nĩ ũroka gũtwĩka maũndũ merũ thĩinĩ wa bururi witu nĩ tũkũgĩa na irio njiganu cia kũrĩa ona cia kũheana Jehova and never again shall our country be labeled as drought-stricken country. Maundu macio mothe twamarega thiini wa ritwa ria Jesu. Nĩ wega Ngai witu tondu turehire muthenya wa muthi o ringi Ngai witu tugakuhoya iguru ria kiugo giaku mwathani kiria utumite ndungata ciaku mwathani kuma rucini Ngai witu ni tukuonete Jehova ona ugithi na mbere guturirikania ati Ngai witu hamwe na ithuĩ na riu Ngai witu na ndungata yaku ira mwathani utumite mahinda maya Jehova ni tukwenda mwathani umithagathage umeanoint na the your Holy Spirit na nigetha uria mwathani ungienda tumenye kugerera kuri we mwathani Ngai witu ututhagathage tutuika kuigua kiugo giaku na ni njui ni tukurathimwo ona mwathani umarathime tondu no matumire hena gitumi kiega Jehova na ithuĩ gituhe gukirĩrĩria na gugweterera no horo ucio Ngai witu wa kudiscern the word your word o Lord ni twakwambararia na twagucokeria ngatho tukimenya he mangĩ maingĩ tũngĩkũria tondu waturutire ugitwira tugage ũũ ithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrũ uthamaki waku nĩ ũ o ũrĩa wendete we o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana twoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twageraga matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokagia ũru nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo amina. Tũgũthiĩ na mbere gũthathaiya Ngai na nyĩmbo tũkĩambĩrĩrio nĩ Elder Thiga tucokererwo nĩ Health Board Praise and Worship arafu choir. Amen. Bwana asifiwe. Praise God kanisa. Nĩngwenda kũgatha Ngai na rwĩmbo rũrĩa rũkuga ũhoro wa kũmenyerera watho wa Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Na nĩngũina. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na thĩ rutigai thiritũ na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩ maregire kĩrathimo wĩgunyi wao no kĩrumĩtigai thiritũ na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩ maregire kĩrathimo wĩgunyi wao no kĩrumi wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩ abatairio nĩ ũyũ
ruona waga kwimenyerera roho mutheru ndarĩ rũmwe na airimu nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria ratiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku wona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenyekana nĩguo roho mũtheru agũtaraga roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete mwathani na maitarĩ nganja na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciyũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna Ngai amũrathime mũno. Nĩ health board nĩ tũkũina rwĩmbo rũmwe. Tũkũina rwĩmbo rwa mwathani we ũhonokanagia. Mwathani we ũhonokanagia wakiwa kuturehere tuikũrũkĩrie kĩheo gĩaku wakiwa
Yeah.
let's appreciate acio matũinĩra wega ũguo. Ihinda rĩrĩ ngũhe mũtungatĩri witũ Reverend Gitau kanya gaka tũgeithie. God is good and all the time. Indeed today, mwathani mwega ni ahonoketie na akamenyerera na family na ndina gĩkeno nĩ kũheo privilege ya gũka nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ wega gũkuaga maũndũ ũrĩa mahana tondũ ti mũtugo atĩ no nginya ũke, ĩkoragwo a privilege mwathani gũgwĩtĩkĩria kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba yake. Nĩ rĩa mbere rĩu kuona service ya Kikuyu. This is my first time gũkona inyuĩ nyuma kũrĩa kwa youth ona ya gĩthũngũ no ndĩũka ndĩmĩone ĩrĩ iki na ndona ũrĩa mũikarĩte na mwathani mũrathime kiuma mũgĩthiĩ na mũgĩcoka na ũndũ ũrĩa ingĩhoya no ngwatanĩro na kũmenya atĩ parish ĩno njerũ rĩu ya mũciĩ ũmwe nĩ ithuĩ eneyo nĩ tũraikara thĩ na session nigetha tuthondeke rĩu thirikari ya nĩ devolved chairman nĩ devolved government tondũ rĩu nĩ tũradevolveirwo thirikari itũ rĩu gũkũ nigetha maũndũ maitũ mothe magathiragĩra gũkũ na nĩ tũragũtegemea mũno koguo harĩa twagwĩta ũgoka ũrĩa twakũhoya ũgatũhe we really need you. Nĩ tũrabatara data na nĩ tũhoete Odasma tũhe data cianyu nigetha tũmenye ũrĩa tũkũmap the way forward. Above all, nĩ wega kũmenya atĩ gũkũ nĩ kwa mwathani na rĩrĩa rĩothe gwĩ kwa mwathani mũtikana mũtige na thutha. Mũndũ angĩtigwo na thutha gwake nĩ arakaraga na mũciĩ ũngĩtiga mwathani na thutha nĩ thĩna, kanitha ũngĩtiga mwathani na thutha nĩ thĩna, ona andũ a Ngai mangĩtiga mwathani na thutha nĩ thĩna. Ũguo mwĩtĩkĩre mwathani atũgie mbere atũtongoria na mwathani atũtongoria nĩ tũkũgĩa na the best parish in Royal Presbytery. Nĩ kĩroto? Is it a dream? Kana no kĩoneke? Ithe to kĩoneke? Nĩ tũgũcemania na kwaya thaa icio ingĩ na team nĩ ũndũ wa gwĩciria tũkũgĩa na the best choir in the presbytery. Ũhoro wa gwĩciria tũkũgĩa na the best team ya praise in the presbytery. Maũndũ macio mothe nĩ tũkũhota. Ngai twamũrathime na hwaĩ-inĩ nĩ tũrĩ na kaũndũ karĩa mwanĩrĩirwo okorwo ti kanĩrĩre nĩ gegũka atĩ nĩ tũra launch kiumia kĩa Umas Guild hwaĩ-inĩ na moderator wa General Assembly nĩ ũkorwo akĩaria kũrĩa thĩinĩ wa CAC TV. Nĩ wega gũthikĩrĩria tondũ nĩ akoragwo na ciugo cingĩteithia andũ. It's good to listen. Na mwathani amũrathime na atũhe kiumia kĩega kĩa Umas Guild. We shall be together throughout. Harĩa hothe atumia megũkorwo nĩ tũgũkorwo hamwe nao na aciari mwĩtĩkĩre ona inyuĩ gũteithĩrĩria thĩinĩ wa participation. No wa Grace Tino kana kĩ ũmũthĩ anjĩrire ndĩmũgeithie. Ithe mũtiakĩgeithĩka. Thank you so much and God bless you as we continue. God bless you mũtungatĩri. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũhoera ciana citũ. Watoto karibuni. Na nĩngũkũhoya na gĩtĩo mũtungatĩri ũhoere ciana citũ. Karibuni watoto. Jesu nienda ciana ciothe nĩaciendete na ngoro, twana twerũ na tũirũ no ta tũmwe kwa Jesu. Jesu nienda twana tuothe tũrĩ thĩ. Jesu nienda twana tuothe nĩatwendete na ngoro.
asifiwe. Nidakira nikumuona mnalo yoruga. Mnaelewa? Yo wonderful kwa muregura murero maramwira atiriri. Wananiambia ti Yesu ni ndatona ki? Tuothe. Igwe maramwira mnajua hiyo? Yesu anapenda watoto wao? Ni muregura maramwira na Gikuyu. Haya, mwathani ni amwendete. Ona ithuĩ nĩ tũmwendete. We also love you. The church loves you. God loves you. Mama loves you. Everybody loves you. Sawa. Kwa hiyo mkitoka hapa mwambie watu kanisa yetu inatupenda sana. Hiyo ni kweli. Si ni kweli? Mnaamini? Mchungaji anawaambia kanisa nawapenda. Na tungetaka kuwaombea. Mngetaka tuombee nini? Tuombee kwa Mungu Mngetaka kuombewa nini? Naona bado wengine wanakuja na ni vizuri. Kanitha wirora twenaguo munene. Riu nie ndire kundu ingithie ona ndire kundu ngithie ni wa gutigirira ati ciana ici ni cia menya mwathani na ni cia mwenda. Tugatiga ruciaro rui na rwendete Ngai. That's a job we have. Ramunene ni uyu utigirire gwaku ni kwagia ciana cio Ngai na imwendete. Utigirire kanitha wa mwathani na wagia ciana ciendete Ngai, cimenyete Ngai na ikamwenda. Mnasikia? That is what we expect from you. Mjue Mungu na mumpe na mpende. Ndego ndimwire ati ogi wamekuja wote. Naomba tusimame tuombe na wao. Tuombe lugha gani? Haya. Asante Mungu kwa wema na mapenzi yako mengi. Ukatujalia mwana wako wa pekee Yesu Kristo kwa sababu ya dhambi zetu. Nitugukenera kiheo kiu kinene mwathani gituririkanagia ati nduri kiuna kimwe kiega ungitwoima. Leo ni iguru ria kiheo kiu mwathani mwega ni utuhete ciana ithe witu mutugi. Ona tugakorwo nacio thiini wa nyumba yaku mwathani mwega. Ritwa riaku rirogocwo ni undu wa iheo ciaku ciothe njega. Nitwamukirite ciana ici na gikeno kingi mwathani. Na tugakuhe ithe witu iguru umarorage makiumagara magithie na magicoka. Umagitagire mundu wothe ungimeciria kana mavangire undu utari mwega ithe witu mwega. Itikira kumamenyerera na kumahe handu thiini wa itura riri bururi uyu na thino yaku nene kuria ungienda tondu ni gwaku mwathani mwega. Itikira kumahe space. Rathima aciari ao makiumagara magithie na magicoka mwathani nigetha utugage riumagara na ihundukiro riao monage indo cia kurera twana tutu mwathani. Ni wega ni gutuhetuo itukunyitanira na aciari matari ciana baba mwega. Ngai mwega tugikuhoya ungienda uigue kiriro kiao mwathani. Tugakuhoya ni undu wa aciari mena ciana na ni nemi. Ngai witu icokererie ituike gikeno kia micii mwathani. Ona ucuthire aciari matanakoma ni guthumburwo ni ciana ciao mwathani mwega. Mwathani ciaririe na roho waku mutheru nigetha ucicokererie. Tukaririkana ithe witu iguru expectant mothers ona angi maragia twana ihinda riri baba witu iguru othe tukihoya makinyirie wega waku Ngai mahonokie no mahe kigiro kia ngoro ciao. Ririkana angi mena ciana na matiri na gia gucie ni iramarira gwa guikara na gwa gukoma mwathani mwega. Ngai witu ni wega ni kumahe ciana riu mahe maundu maria marabatarania. Ririkana ciana Ngai witu iguru iranyaririka moko-ini ma andu ori ucihonokie. Ona ingi iranyarirwo ni aciari aria mamaciarite mwathani. Ona ingi iranyarirwo ni aria mamamenyagirira caregivers baba witu iguru. Itikiro nacio gucihonokia. Rora ithe witu mwega aciari mari ciana mena ciana ina challenge. Ngai witu irabatara wira munene muno muno Ngai mwega wa kumamenyerera mwathani mahe required grace. Turakwinengera hamwe na ciana ici citu mwathani mwega. Tukiho turathimire bururi uyu tuikaraga nigetha utuike kundu ciana ici igikurira igikugocaga na igigukenagira mwathani. Tukiho turorere ithe witu iguru political climate.
economic, social, na even religious. Maundu maya mothe tukamaiga moko-ini maku Baba mwega, na tugakwihokera mioyo itu tondu wi mwihokeku na ciana citu ritwa-ini ria Kristo Jesu mwathani witu. Na riu twana twitu mwathani aromurathima na mumenyagirire. Mwathani arotuma uthio wake umwarire na mukinyagire wega wake. Mwathani aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayo tuge amen. May God bless you. Mwathie kuriu mnaenda wapi? Nikuje? Basi nitaona kama nitakuja. See, God bless you. Thank you muno mutungatiri witu. Ri ihinda ringi ria guthikiriria maundu maria me mbere itu. Tuku invite Elder Toro. Kanitha Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na gwata ihinda rĩrĩ Ngai nĩ mwega, nĩtũmwĩoneire arĩ mwĩhokeku, kuona nĩ atarahũrire na atũrehe nyũmba-inĩ yake nĩgetha tũmũgoce na tũmũkumie, ningĩ tũgĩe na gũcemania nake nĩagũcemania na mabataro maitũ, na nĩtũĩ tũrĩ ahotani thĩinĩ wa maũndũ macio mothe. Nĩ muthenya mwega wa kugoca Mwathani at the PCEA Membley Parish, and we are glad. Gwenda kumenya kana guria kana nĩ tũrĩ na ageni in our midst, kana nĩ wĩ mũgeni witũ tũcereire ũkĩte gũthoma hamwe na ithuĩ, no twende kumenya na tũgũkaribishe gũkũ gwitũ. Agĩkorwo wĩ hau na nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, nĩ tũngĩhoya ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgĩkũrane atĩ wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wĩ hau na nĩwe mũgeni witũ wa ũmũthĩ? Great. Nĩ aingĩ. Choir, do the honors ya kumakaribisha. Thank you again. Nĩtwendete ageni, please uguage atĩ nĩũkaribicĩtwo gũkũ na Ngai ũcio tũhoyaga nake nĩagũcemania na mabataro maku na nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo hihi ũkĩte ũthome gũcoke kũrĩa ũthomaga, no tũgũtume na ngeithi cia gũkũ PCEA Membley, na hihi kũngĩkorwo ũgĩũkĩte gũthomaga haga na ithuĩ, nĩtũngĩhoya atĩ tũngĩgĩa na kahinda kega gũcemania harĩa vestry nĩgetha tũkĩmenyane wega na ningĩ tũkĩhote gũgũtarĩria gĩthomo gitũ ũrĩa tũgĩthiaga nĩgetha ũkĩigue atĩ nĩtũkĩrĩ hamwe. Ngai arokũrathima na mwende ningĩ amwĩke maũndũ mega. Mũthenya wa ũmũthĩ gĩthomo tũgũtongorio nĩ health board, the health team nĩo megũtongoragia gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na rĩu gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, na nĩ marutĩte wĩra mwega na mũthaka. Tũngĩmahũrĩra rũgĩnĩ wega atĩ nĩ marutĩte wĩra mwega. Kiumia gĩgũka mweri 4 mweri wa June 2023 nĩguo tũgakorwo tũkĩ-observe Guild Sunday nĩ kiumia,
na koguo ni wega tukiharirie wega guka kuma support kumahe every kind of support, moral, material, kumahoera Ngai na ningi any way that we can support them. Ni wega twiharirie gwika uguo na ningwiciria Chiaridi akiri hamwe na ithu ndarikia ni akugia na kahinda ga gutariria program ya guild uria guthie na nigetha tugithie tuli hamwe na ningi muthenya wa kiumia ucio wa guild tugakorwo na githomo kimwe kuma thaa 3 nigetha guild mahote gwika maundu maria mothe me bara yao matari na pressure ya mahinda. Koguo muthenya wa kiumia tugakorwo na githomo kimwe na gikambiriria thaa 3. Ningĩ toguo mũtungatĩri agweta atĩ moderator wa General Assembly nĩ agũkorwo akĩlaunch wiki ya guild mũthĩ thaa 2 cia ũtukũ on CAC TV. Nĩ wega na ithuĩ tũkĩrorere na tũkĩgwatanĩre hau nĩ tondũ nĩ akĩgwetaga maũndũ megiĩ theme na akagweta maũndũ mangĩ mangĩgĩteithia kanitha. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ twamũkĩrĩte kandi ya kuma kũrĩ the Masharias family, magakiuga atĩ nĩ makenetio nĩ wendo wanyu ona iheo iria ũteithio ũrĩa mũmateithĩtie ihinda rĩrĩa maratigĩtwo nĩ mamu wao, na magagĩcokeria Ngai ngatho, ona inyuĩ makamũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa kũmahe support. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. PCMF ni mũraririkania atĩ nĩ mũgakorwo na breakfast next Sunday thaa 1. Koguo arume othe nĩ magakorwo na mũcemanio thaa 1 gũkũ kanitha-inĩ wa PCMF. District Fellowship Kiambu Road patron wa PCMF arajira insist atĩ nĩ arume othe kana we wa PCMF kana ndũrĩ wa PCMF okorwo ndũjoinĩte PCMF nĩ ũra invite mũthenya ũcio wa Sunday thaa 1 cia rũcinĩ. District Fellowship Kiambu Road District mũgacemania kwa wa Mĩcori, Gĩtothua North mũgacemania kwa Elder George, Gĩtothua South mũgacemania kwa Alice Muthee on Tuesday 5:45 PM, na mũgakĩririkanio atĩ Alice nĩ arakomete thibitarĩ, koguo mũgagĩthiĩ nĩgetha mũcokerie Ngai ngatho hamwe ni ũndũ wa kũmũhonia na kũmũcokeria ũgima wake wa mwĩrĩ. Tuesday thaa 11 thinacara ĩtigĩtie kuota nĩguo mũgacemania. Na ithuĩ Tumaini District tũgũcemania kwa Mama Wanja ũmũthĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, na nĩ mũthaitha mũke mathaa mau nĩgetha tũrĩkie mahinda marĩa mega. Mau no maũndũ marĩa nyuma naguo, na thĩinĩ wa nĩngwenda gwĩta Chiaridi wa guild nĩgetha akĩgwete maũndũ marĩa makĩrĩ ho. Arĩkia nĩ tũkũgĩa na mĩario mĩnini kuma kũrĩ health team. France kidogo sorry nĩ handũ ndirikania ndarũga mweri 11 June 2023 nĩkĩo kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ tũgakorwo na covenant renewal service. Mweri 11 mweri wa June tũgakorwo na covenant renewal service on 11th June, na nĩ wega tũkĩharĩrie hĩndĩ ĩyo ĩgĩkinya nĩ tondũ rĩu tũkĩrĩ parish njerũ na nĩ tũkwenda kũrĩa irĩkanĩro na Mwathani ta parish nĩgetha tũgĩthiĩ twĩ hamwe. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Now is your moment. Thank you. Asante. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Rũcinĩ rwega nĩ honokete Kristo Ngai nĩekĩte ngoro yakwa wega. Maitwa nĩ Florence wa Karuru,
ciarä wa Women's Guild na ndarugama haha kwamba kumucokeria ngatho nĩ ũrĩa mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra ta Women's Guild. Nĩtũkenete na nĩtũkenaga mahinda mothe, tũtirĩ twamwĩta mũkaga gũtwĩtĩka, na nĩ ihinda rĩngĩ twakinya. Nĩtũĩ wega mũtumia nĩatiragĩrĩra family mũno ona itũra, na rĩu riko rĩake rĩgĩkorwo rĩtarĩ kĩndũ nĩathiaga agetia ũteithio. Nĩ hĩndĩ ĩngĩ tuoka kũmũririkania atĩ nĩtwacoka nĩgetha mũtũtuge na indo cianyu na nĩgetha tũhote na ithuĩ gũtugana. Kiumia gitũ ĩkanjia Monday rũciũ nĩyo tũkambĩrĩria, no ũmũthĩ toguo mwatangathirwo nĩ kwĩna lounge thĩinĩ wa CAC TV. Nĩ wega tũtune in thaa 2 cia ũtukũ na nĩgetha tũigue kuma kũrĩ tũigue ũrĩa tũkwenda kwĩrwo ũhoro wa thimũ ũyũ itũ, tondũ ĩna ũhoro mwega mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ rũciũ na ithuĩ tũkaraunjĩrwo itũ at parish level nĩ mũtungatĩri, na torĩa tũĩ rĩu tũrĩ one parish, one congregation ya parish ya Membley. Nĩ wega tũcemanie haha atumia othe na nĩgetha tũke tũĩ ũhoro wa thimũ ĩyo. Mũthenya wa Tuesday tũtigoka, mũndũ akahunjia harĩa agakorwo arĩ, okorwo nĩ wĩra-inĩ, okorwo nĩ itũra-inĩ, harĩa hothe ũtindaga ũthiĩ ũhunjie kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ ihinda rĩa kũ-evangelize. Although evangelization ĩkoragwo ĩrĩ ya hingo ciothe, hunjia kiugo kĩa Ngai ũkĩraga andũ ũhoro wa atumia na ũrĩa ithenya rĩrĩa mũtumia arũgamaga thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai. Mũthenya wa Wednesday tũgacemania gũkũ, nĩ tũgoka kũhanda mĩtĩ na no tũgakeria kiugo kĩa Ngai na maũndũ marĩa mangĩ tũkĩrĩ namo. Twĩna skit twĩnayo, nĩ wega tũke twĩrute. Atumia tafadhali rekei tũke on Wednesday na nĩgetha ũhoro ũcio wagĩrĩre. On Thursday no tũgacemanio gũkũ, nĩ tũkahoya twĩ hamwe, tũcoke tumagarie ũhoro mwega wa gũthiĩ kwĩra andũ arĩa mena mabata, andũ mena mathĩna gatagatĩ-inĩ gaitũ, na tondũ ũcio nĩguo wĩra wa mũtumia, nĩguo tũgathiĩ gwĩka. Koguo tũkauma haha thaa 10 tũcemanie na nĩgetha tumagare twĩ hamwe. Mũthenya wa Friday mũndũ atinde na family yake, na ahoere family yake, na ahoere kanitha, na ahoere bũrũri o harĩa wakorwo arĩ. Saturday tũgacemania gũkũ, same thing, tũhoe tũkĩharagĩria gĩthomo gĩa Sunday. Koguo atumia othe mwĩrutĩre kiumia gĩkĩ nĩ gitũ, na kanitha twamũhoya mũtũtirĩrĩre. Maũndũ ma twĩnamo nĩ maingĩ mũno, twĩna project twĩnacio, na ta ũrĩa mũĩ mũtumia nĩ gĩtugĩ. Rekei indo cianyu itũteithĩrĩrie kũnyitĩrĩra families na kũnyitĩrĩra ona kanitha. Koguo nĩ twamũhoya Sunday mũke mwĩharĩirie gũtũ support na guogo ciothe cokerere Ngai. Koguo tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ mũtũhoere na nĩgetha maũndũ mathiĩ kũringana na mũbango. Karibuni sana on Sunday for the climax. God bless. Thank you muno Chair Lady. Nĩ go invite Margaret atuhe a brief health talk. wa kũhonokia na ngakena tondũ ndamwĩta nĩ anjĩtĩkaga ona nĩ atwaranaga naniĩ tondũ itarĩ nake ndingĩhota. Nĩ tũkwaria kaũndũ kanini gakorera nĩ tondũ wa mathaa tũkwaria no kuhĩ, na tũrenda kũmwĩririkania atĩ korera nĩ cokete na ĩ hamwe na ithuĩ, na dalili cia korera nĩ gũtahĩka na kũharwo na mũndũ kũnyota mũno, na ũngĩona mũndũ thĩinĩ wa ũndũ ta ũcio aheagwo maĩ maingĩ na ũkamũteng'eria thibitarĩ. Gĩthomo gĩa korera twĩrĩtwo tũmwĩtare ũhoro wa kwaga kũrĩa irio cia barabara, indo ta mandathi na cabaci. Nĩ tũĩ wathiĩ wagũra mandathi barabara ũthiaga ũrĩte, ti kĩndũ gũcokia riko, ti ta gĩtheri ũrĩa ũngĩgũra ũthiĩ riko gĩtherũke gĩtuĩke bacteria nĩ yahĩa. So nĩ wega ihinda rĩrĩ tũgerie kwĩrugĩra gwitũ nyũmba. Akorwo nĩ mboga nĩ tũgũre mboga, atumia nĩ twage gũkererwo mboga ibanda-inĩ, tũtuĩke kũgũra mboga tũgathiĩ ũgethambĩria gwaku nyũmba na ũgatuĩka wa gwĩkerera nĩgetha tũhote kwĩrigĩrĩria korera. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa gũcamũra maĩ ma kũnyua, tũkanyua maĩ macamũku, ona maũndũ maitũ mothe nyũmba tũkageria kũhũthĩra maĩ matheru, no ti maĩ ma irima, maĩ ma mũberethi ũgacamũra mo, na ũhoro wa gwĩthamba moko na maĩ na thabuni.
na gwithamba moko ti maĩ ma kĩraĩ, tugaga running water kana maĩ ma mũberethi, maĩ ũrethamba magĩitĩkaga, kwoguo maĩ mau nĩ maitĩka akorwo uma na bacteria ndĩnathiĩ kĩraĩ ũndũ ũngĩcoka ũmĩhũthĩre hĩndĩ ĩngĩ. Na hutia kaũndũ kanini kaũndũ twerekeire gwĩka ta andũ a public health a Rũirũ, kwĩna HPV prevented. Ngai amũrathime nĩ gũthikĩrĩria. Thengiũ mũno Margaret nĩ ũguo watũtara. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũgocithia Ngai na iheo citũ, tũgũtongorio nĩ Elder Clement. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mahinda ma kũgoca Ngai na indo iria tũmũreheire. Twambĩrĩrie na tithers. Akorwo hena mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10, karibuni. Tithers, please come forward. Acio angĩ mwĩkĩre kĩrĩa mwĩna kĩo bahasha getha tũcokerie Ngai ngatho. Tũrũgamei. Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ twenyihia magũrũ-inĩ maku Ngai witũ, nĩ kũmenya we wĩ mũtheru na we nĩwe mwene hinya wothe. Thengiũ Ngai wa matuile nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũhete o ũmwe witũ Ngai wa matuile nĩgetha tũke thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Nĩ twakũnenehia na nĩ twakwambararia nĩ tondũ tũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we. Thengiũ Baba nĩ tondũ nĩwe wambĩrĩirie gũtuonia ũhoro wa kũheana, ũkĩheana mũrũguo the only begotten son, nĩguo oke gũkũ thĩ Ngai wa matuile nĩgetha atukũre mehia-inĩ. Rĩu ithe witũ ũgacoka ũgatwĩra thĩinĩ wa mbuku ya Malaki atĩ ithe witũ tũkarutaga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria tũhete nĩgetha iria tũgũtigia 90 Ngai wa matuile tũrathima na igatherema mawĩra-inĩ maitũ oro hamwe na mabiacara-inĩ maitũ. Ngai witũ harĩ ndungata ciaku ciguĩte mũgambo ũcio Baba na magoka mbere na gĩcunjĩ gĩa 10. Tũragwĩta Ngai witũ o ũguo ugĩte thĩinĩ wa mbuku yaku atĩ nĩ ũkamarathima kinya Ngai wa matuile mage gwa kũiga nĩ ũndũ wa irathimo ciaku. Twakũhoya Ngai witũ ũrathime ciana ici ciaku Ngai wa matuile. Aya Ngai witũ merutĩra rũcinĩ rũrũ Ngai witũ, ona arĩa angĩ mekũrutĩte thĩinĩ wa gĩthũngũ, ona arĩa angĩ magoka hĩndĩ ĩngĩ Ngai wa matuile nĩ maririkanage ciugo ciaku nĩ ciama atĩ ũguo ugĩte nĩ ũkũmarathima na ũguo Ngai witũ wĩkaga. Thengiũ Baba nĩ ũndũ ona arĩa angĩ Ngai witũ tũrĩ na gĩcunjĩ Ngai wa matuile offering na thanksgiving ona kĩrĩa tũgĩkorwo nakĩo Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ ugĩte tũtigoke nyũmba yaku moko matheri. Ngai witũ nao twameteria kĩrathimo gĩaku Baba. Twarana hamwe nao Ngai wa matuile, ithe witũ makiumagara Ngai witũ na magĩcoka maririkanage Ngai wa matuile, nĩ tondũ ithe witũ nĩ matũrĩ na parish njerũ Ngai wa matuile, na ithuĩ nĩ ũcagũrĩte akũrũgamia parish ĩno Ngai witũ, na Mahoya oro hamwe na indo citũ itũteithie kũmenya Ngai wa matuile atĩ ũrathondekire parish ĩno Ngai witũ
ũkĩmenyaga kũna Ngai wa matu-inĩ atĩ tũrĩ na ũhoti Ngai wa matu-inĩ wa kũmĩrũgamia. Gĩthondeke ngoro citũ nĩgetha tũheane Ngai witũ twĩna gĩkeno nĩ tondũ Ngai wa matu-inĩ tũtingĩenda gũconoka thĩinĩ wa presbytery atĩ nĩ tũremereirwo. Thengiũ Ngai wa matu-inĩ gĩtũrathime ona ũtũhe kiumia kĩega nĩ tondũ twahoya thĩinĩ wa Kristo mũhonokia witũ. Amen. Deacons. Rĩngĩ rĩa gũthikĩrĩria mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Ithoma rĩa mbere rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Danieli 6:16 nginya 24 tũgĩthomerwo nĩ Jane, na rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Luka 18 kuma kamũhari ka mbere nginya ka 8 tũgĩthomerwo nĩ Esther. Mwathani agocwo. Tũgũthoma mathomo maitũ. Rĩa mbere rĩrauma ibuku-inĩ rĩa Daniel from chapter 6 kuma 16 to 24. Na nĩ ngũthoma. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩatha andũ ake, nao makĩrehe Danieli makĩmũikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Na rĩrĩ, mũthamaki akĩĩra Danieli atĩrĩrĩ, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe-rĩ, ndarĩ hingo ategũkũhonokia. Narĩo ihiga rĩkĩeherio rĩkĩigwo mũromo-inĩ wa irima rĩu, nake mũthamaki akĩrĩhinga na ũndũ wa kũrĩcinĩrĩra rũũri rwake we mwene, ona rwa athani a bũrũri wake. Ũguo noguo gwekirwo nĩgetha ũhoro na ũrĩkũ ũkoniĩ Danieli ndũkanagarũrwo. Nake mũthamaki agĩcoka gwake mũciĩ, o nyũmba ĩyo yake ya ũnene, nake akĩrara ehingĩte kũrĩa irio, na ndaigana kũreherwo inanda iria ahũthĩrire kũinĩrwo nacio. Na ũtukũ ũcio wothe akĩrara ũrĩtwo nĩ toro. Na rĩrĩ, kwaroka gũkĩa, mũthamaki agĩũkĩra tene, agĩthiĩ ahiũhĩte, erekeire irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi. Nake akuhĩrĩria irima-inĩ rĩu Danieli arĩ, akĩanĩrĩra na mũcakayo. Nake mũthamaki akĩarĩria Danieli akĩmwĩra atĩrĩ, Danieli, we ndungata ya Ngai ũrĩa wĩ muoyo, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe nĩahotete gũkũhonokia harĩ mĩrũthi hihi?
Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki akiuga atĩrĩ, we mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene. Ngai wakwa nĩarandũmĩire mũraika wake, arahinga mĩrũthi tũnua, nayo ndĩnjĩkĩte kaũndũ, njĩkĩtwo ũguo nĩ ũndũ nĩnyonetwo ndĩ mũthingu maitho-inĩ make. Ningĩ mbere yaku, we mũthamaki witũ, ndirĩ na ihĩtia ona rĩmwe. Nake mũthamaki akĩigua ũguo, agĩkena, acanjamũkĩte ngoro mũno, agĩcoka agĩathana atĩ Danieli arutwo irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi. Nake agĩkĩrutwo irima-inĩ rĩu, na ndaigana gũkorwo ekĩtwo kaũndũ ona karĩkũ, tondũ nĩehokete Ngai wake. Ningĩ mũthamaki agĩcoka agĩathana rĩngĩ, akiuga atĩ ũndũ ũrĩa mathitangĩte Danieli andũ arĩa mathitangĩte Danieli manyitwo marehwo o ene, metwana twao na atumia ao, maikio irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi othe hamwe, nayo mĩrũthi ĩyo ĩkĩmakĩria hinya o rĩmwe, ĩkĩmahehenja mahĩndĩ ona matanakinya gĩtina-inĩ kĩa irima. Mwathani arathime ithoma rĩake. Bwana sifiwe. Nĩtũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩthoma thĩinĩ wa Luka 18, twanjie kamũra-inĩ ka 1 tũkinyie kamũra-inĩ ka 8. Luka 18 twanjĩrĩrie hau 1 tukinyie kamũra-inĩ ka 8. Niĩ tũgũthoma hamwe na inyuĩ. Njĩtagwo Thĩga na ndĩ mũhonoku. Rekei tũthome. Nake akĩmahe ũhoro na ngerekano, akĩmaruta atĩ nĩmagĩrĩirwo nĩ kũhoyaga Ngai hingo ciothe mategũtirika. Akiuga atĩrĩ, itũũra rĩmwe nĩ kwarĩ mũtuanĩri cira ũrĩa ũtetigagĩra Ngai kana agaconokera mũndũ. Na rĩrĩ, itũũra-inĩ rĩu kwarĩ mũtumia wa ndigwa, nake nĩathiaga harĩ we kaingĩ akamwĩra atĩrĩ, ndĩhĩria kũrĩ mũndũ ũrĩa tũrĩ ũthũ nake. Nake akĩrega ihinda, no thutha agĩcoka akĩĩra na ngoro atĩrĩ, ona itetigĩra Ngai na ndiconokagĩra mũndũ, ĩndĩ tondũ mũtumia ũyũ wa ndigwa nĩandangaga-rĩ, nĩngũmũrĩhĩria nĩgetha atige kũnogagia na gũkaga haha hingo ciothe. Nake Mwathani akiuga atĩrĩ, iguai ũrĩa mũtuanĩri cira ũcio mũũru oiga. Githĩ nake Ngai ndangĩrĩhĩria andũ ake arĩa ethurĩire, ona arĩa mamũkayagĩra mũthenya ona ũtukũ, ona ningĩ makaĩra ihinda. Ngũmwĩra atĩrĩ, nĩarĩ marĩhagĩria narua. No rĩrĩ, rĩrĩa mũrũ wa mũndũ agoka, anga nĩagakora andũ metĩkĩtie gũkũ thĩ. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Thengiũ mũno nĩ acio matũthomera, na Mwathani arathime ciugo ciake theru. Nĩguo tũ invite mũhunjia, tũkũina rwĩmbo namba 66 iria njerũ na 55 iria ngũrũ. Kiugo gĩaku Ngai. Ngai 66. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo
gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Rũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, rĩrĩo kiugo kĩa ma gĩgatũmbĩrĩria. Rĩrĩa ihuhũkanio cigĩtũthukathuka, gĩgĩgatũgitĩra na gĩtũnyenjera. Ũthiũ ya Roho kwĩ mũndũ ũngĩmĩtara, kĩrĩa kĩrehagĩra andũ ahoreri. Gĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo, na rĩa kũhoreragia andũ arĩa mararama. Mwathani tũgucagie na nguvu yaku theru, nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Twagũtĩa mũno makĩria Ngai, na twagoca rĩtwa rĩaku, na twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũgucia na mbuku yaku theru Mwathani Jesu Kristo, nĩgetha ũtũtarage Mwathani Ngai wĩ hakuhĩ na ithuĩ. Jehova, twerekereria moko-inĩ maku, na nĩgetha warie hamwe na ithuĩ mahinda na mathaa maya matigarĩte Mwathani Ngai, ũhũthĩre ta coro waku Ngai, nĩgetha ũgoci na riri wothe ũgũcokerere. Twerekereria moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũthamake, tondũ we wĩ Ngai na ndũhana mũndũ, ndũngĩigananio Mwathani Ngai. Nĩ twagũtĩa mũno makĩria. Rĩu endwa aku nĩ megũikara thĩ Mwathani, na niĩ ndigwo ndũgamĩte Jehova Kristo. Ndahoya kũnyiha mũno makĩria Ngai, na nĩgetha we ũthamake Mwathani, no niĩ njagwo ho Ngai. Kwendeni wako na kũmũrugwo Jesu Kristo, ũguo nĩguo ndahoya, ndetĩkia ona ningĩ ndacokia ngatho. Bwana asifiwe. Kanitha wa Membley Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mũrĩ andũ magegania tondũ mũrĩ aruga cio ciothe. Bwana asifiwe sana. Ndĩ mwega nĩ honokete na ngĩendwo nĩ Ngai tondũ wa kũmenyerera na kũnyenda na kũnginyithia mahinda ta maya. Ngaigua nyihĩte mũno makĩria, ona nĩ tondũ wa kũheo kĩgongona gĩkĩ nĩ mũtungatĩri. I feel so much honored and I am very much humbled. Ngĩoya kĩgongona gĩkĩ ũikarĩte thĩ. May the Lord presence be together with us. Bwana asifiwe. Ti kawaida mũtungatĩri gũikara thĩ, rĩu agagĩeterera gũkĩhunjĩrio, na rĩu nĩ ngũhoya Roho wa Ngai andongorie na nyonie njĩra. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ tũmenyerete mũno makĩria maita maingĩ kũrĩithio, na sasa amekaa chini, mimi nimhudumie. Sio kana kwamba nastahili sana, lakini naomba uwezo wa Mungu ukaweze kunongoza na kaweze kutenda mapenzi yake. Njĩtagwo Wangui wa Ng'ang'a, na arĩa makĩhũthĩra gĩa gĩthũngũ ngetwo Esteri kana Hadasa, marĩtwa macio mothe nĩ makwa, na nĩngenete nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ kanitha ũyũ wa Membley. Ti rita rĩakwa rĩa mbere, no ndikĩrĩ ndakĩrũgama haha, but I feel much honored. Ngeithi nyingĩ mũno makĩria kuma kũrĩa parish itũ ya Magomano, kanitha wakwa kũrĩa thomaga wa Macedonia,
kuma kũrĩ chairman. Nĩ mwamũkĩra ngeithi icio? Rĩu ningĩ niĩ ndigũkĩraha mũno tondũ ndinakĩũka na bamĩrĩ yakwa, no nĩ manjĩrire ndĩmũgeithie mũno makĩria. Ngĩrĩ na mũthuri na nĩ mũthuri. Rĩu no wega thikũ ici ũraikara ũgĩtofautishanaga kana nĩ mũthuri has kana nĩ mũthuri his. Bwana asifiwe. Rĩu wakwa kĩrĩ mũthuri his, na nĩ tũkĩrathimĩtwo na ciana ithatũ, twĩna Faith na twĩna Felix na twĩna Frank. Ũndũ ũcio tũkagatha Ngai nĩ tondũ wa ũguo. Mũtungatĩri wĩna kanitha wa magegania, kanitha mwega mũno makĩria, kanitha mũthaka biũ biũ. Rĩu kũrĩa gwitũ tũmenyerete Gĩthũngũ gĩkoragwo gĩkĩa yuthi, Gĩkũyũ kana Gĩthweri nĩ kĩa andũ akũrũ. Rĩu gũkũ ũkĩrĩ na ihinda rĩega biũ biũ, nĩ tondũ ona ngũikaraga thĩ hau ngeyoria mũtungatĩri, andũ ma insist gĩthomo nĩ gĩa Gĩthũngũ rĩthiaga kũcandi. No kĩũria ndĩyũririe, andũ maumire thaa 5 na ndagatha Ngai nĩ tondũ wa ũguo, no ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, mathire mawĩra? Mathire mawĩra? Nĩ hakwa ndĩroria hakwa, mathire mawĩra? Aha, Ngai akoragwo atũhete mathaa maigana harĩ mũthenya ũmwe? Ngai akoragwo atũhete mathaa maigana harĩ mũthenya? How many hours? How many hours? 24/12 harĩ mũthenya. In a day? In a night? So in the mũthenya no tuko 24. If you give 10% to God, how many hours? How many hours are those? 2 and 40 minutes in the whole week. Wiki ngima 15 hours. How many hours? 16. 16. Is it even a day? It is a day plus. Ngai wamwe tũrathime mũno na twende. Twathomerwo kiugo na njĩra yorikĩru mũno, na thengio nĩ tondũ wa athomi aitũ arĩa matũthomera kuma Danieli 6 na wengĩ kuma Luka 18. Na nĩngwenda twĩcirie ũhoro wa mwanake ũyũ wetagwo Danieli, na kĩongo ya sermon yakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa kwĩhokeka kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe. Kwĩhokeka harĩ Ngai na mahoya. Ũngĩthoma kuma Danieli kamũhari ka mbere, Danieli manyitĩtwo mĩgwate nĩ mũthamaki wetagwo Nebukadnezaru na magaikio Babylon, kana hĩndĩ ĩyo marĩ Babylon. Na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, gũgĩkinya ihinda mũthamaki ũyũ akĩenda kwĩgĩra na njamba ciake cia wĩra, na akiuga athiĩ etherwo anake nĩgetha mathomithio mĩaka 3, nĩgetha marĩkia gũthoma ũndũire na lugha cia kũu marĩ magatuĩka andũ anene. Na rĩrĩa methirwo, njamba ici nĩ tondũ ciarĩ njamba 4, mathiĩ matwarwo harĩa maigirwo keheri-inĩ, gũgĩtuĩka atĩ no nginya maheagwo irio nginya cia mũthamaki nĩgetha matikage gũkorwo marĩ na ũcuke ona ũmwe. Nĩ ngũhoya kanya heo tondũ ndihotaga kũrũgama handũ hamwe njũrũre, ndahoya ndĩnyihĩtie mũno. Na rĩrĩa ndungata ĩno ya Ngai maheirwo kanya kau, mathiĩ kũrĩa matwarirwo, rĩrĩa mareheirwo ndũmĩrĩri atĩ no nginya marĩ irio cia mũthamaki, Danieli na njamba iria marĩ nacio magĩtua itua o matigũtuĩka a gwĩthahia na irio cia mũthamaki. Na rĩrĩa arĩa mamatwaragĩra riboti atĩ no nginya marĩ irio cia mũthamaki,
mamera ũguo mameririe atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtikwenda haro na ndungata ĩno nĩ tondũ nĩ tũĩ mwaga kũrĩa irio ciathanĩte nĩ mũkuoneka kamũrĩ andũ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno makĩria na twaga kwĩrwo atĩ nĩ tũramũhinyĩrĩria. No Danieli na Shadrach na Meshach na Abednego akĩmera atĩrĩrĩ, tũgũmũthaitha ũndũ ũmwe, mũtũgerie thikũ 10 tu, mũtũheage maboga na maĩ tu, na mũtigatinde mũkĩgia na irio icio atĩ nĩcio cigũtũma tũrũngare. After thikũ 10 muoka mwatũrora-rĩ, mũgatua cira wanyu. Na ndungata ici ikĩmera atĩrĩrĩ, nĩ tũkũhoya mũno makĩria, mũtikareke ndũmĩrĩri ĩno ĩmenyeke kũrĩ mũthamaki atĩ mũtirarĩa irio ciake. Na maandĩko makangenia nĩ tondũ wa rĩrĩ, Danieli nĩ amenyete Ngai ũrĩa ahoyaga, na nĩ amenyete eĩtanĩtie nao, na nĩ amenyete atĩ kũna ona kũngĩkinyĩrĩra no arorwo age riri nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa atungatagĩra. Ngai ũcio rĩrĩa agoka kũrorwo nĩ akamũhumba riri na nĩ akamũtua mũndũ kĩrorerwa. Na rĩrĩa thikũ icio 10 ciathirire, rĩrĩa ndungata ici cia mũthamaki ciokire kũrora nyanake ici, makĩona nĩma marĩ na hinya mũnene, na magĩthiĩ na mbere na kũmahe maboga na kũmahe maĩ. Na maandĩko makanjĩra atĩ Daudi nĩ tondũ wa ũguo magĩthiĩ na mbere na gũtherema, magĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkĩrĩka, agĩthiĩ na mbere na kũgĩa favor mbere-inĩ cia Ngai. Nĩ tondũ harĩ ũndũ ũmwe Danieli ahoire, akiuga Ngai, niĩ ngwenda ũhe ũgĩ na ũmenyo, nĩ tondũ ona ndĩ gũkũ ndĩ kwene ndirĩ gwitũ, no nĩ ndĩragũthaitha Ngai, ngwenda gwĩtĩkĩrĩka harĩwe. Bwana asifiwe. Na maandĩko makangenia nĩ tondũ wa rĩrĩ, rĩrĩa Nebukadnezaru agĩire na ũhoro wa kũgĩa na iroto, magĩetha matũũra marĩa mothe marigicĩirie, nginya andũ arĩa othe marĩ the seers and even the revealers of the mystery iria ciakoragwo kuo, makĩaga mũndũ ũngĩtaũrĩra mũthamaki kĩroto. Na rĩrĩa macangaga na magĩcera, nĩ tondũ wa Danieli kwĩihũria na kũmenya etanĩtio nao, andũ arĩa monaga maũndũ na iroto magĩũka makĩmũira thiri, makĩmwĩra nĩ kũrĩ na ũndũ ũragia mũthamaki witũ mũno makĩria, na tondũ nĩ tũĩ we wĩ mũndũ wa Ngai, no twende ũthiĩ ũrore kana hihi, Bwana asifiwe, ũrore kana hihi wa mũtaũrĩra, nĩ tondũ atũhete thikũ na twaga kũmũtaũrĩra no tũkũninwo. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa Danieli amenyire rĩu arĩ na kahinda ga kwambararia Ngai ũrĩa agocaga na ga kũmenya andũ, ga gũtũma ndũrĩrĩ imenye atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũgocagwo na ũhoyagwo na mana kĩhoto, na nĩwe wonanagia nginya maũndũ marĩa mahithe thiri-inĩ, akiuga niĩ nĩ ngũthiĩ kũrĩ mũthamaki Nebukadnezaru nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa wothe arotete. Bwana asifiwe. Na mũririkane Nebukadnezaru nĩaugĩte ndakera mũndũ onaũ ũrĩa arotete, no nĩakwenda kũmenya kana nĩ kũrĩ Ngai ũhoyagwo. Mũndũ ũrĩa wothe ũgoka amwĩre ũrĩa arotete na acoke amũmbũrĩre kĩrĩa arotete, hĩndĩ ĩyo nĩakamenya nĩ kũrĩ Ngai ũhoyagwo. Bwana asifiwe. Danieli akĩtuĩka mwĩhokeku na agĩthiĩ akĩhoya rũtha kũrĩ Ngai, na akĩra Ngai, tondũ nĩmenyete we nĩwe mũtaũri ũrĩa mũnene na nĩwe wonanagia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, ndagũthaitha ngĩthiĩ kũrĩ mũthamaki ũyũ Nebukadnezaru wĩtĩkĩre kwĩyonania na ndũkanjonorithie Ngai, nĩ tondũ wa njonora nĩwe ũgũconorithia. Bwana asifiwe. Danieli agĩthiĩ eihũrĩtie, akĩmwĩra mũthamaki, nĩ njũĩ kũrĩ iroto ũrotete, na kĩroto kĩrĩa ũrarotire kĩhana ũũ na gĩtari ũũ, na kuuga na mana kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, ũtaũri wa kĩroto gĩkĩ nĩguo ũyũ. Bwana asifiwe. Rĩrĩa Nebukadnezaru aiguire Danieli nĩ amũtaũrĩra kĩroto, maandĩko manjĩraga atĩrĩrĩ,
Danieli agĩtuĩka wa kwambarario nĩ mũthamaki Nebukadnezaru. Na mũririkane tondũ arambarario ti wa itũũra rĩu, ona ndetanĩtio na andũ acio marĩ kũu, no nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ Ngai, no nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai na gũtuĩka arĩ mũndũ mwĩhokeku na mũndũ wa mathagia Ngai, agĩtuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka ona arĩ bũrũri wa ũgeni-inĩ. Mwathani arogocwo. Danieli agĩthiĩ na mbere na kwambarario nĩ Ngai, agĩthiĩ na mbere na kũgĩa favor mbere-inĩ ya Ngai na gũtaũrĩra Nebukadnezaru iroto iria nyingĩ akoragwo akĩrota. Na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, kana maandĩko ũngĩthoma chapter 2, gũgĩkinya hĩndĩ nyanake iria marĩ nacio, Meshach, Abednego na Shadrach, nĩ tondũ nao wa kwĩhoka Ngai, ihinda rĩrĩ Danieli nĩ ambarario nĩ atuĩka mũthamaki. Nao nĩ matuo ngũmeta nao the county representative a kũndũ kũu kwa Babylon. Gũkĩmenyeka nyanake ici tũtirĩ ũndũ no ũmwe tũngĩmacukĩra, ona tũngĩgeria gwetha maũndũ marĩa tũngĩmahũra namo, gũtirĩ ũndũ no ũmwe tũngĩmonera. No nĩ njũĩ kũrĩ ũndũ ũmwe tu tũngĩmanyita naguo, kũhutia tu mawatho ma Ngai wao. Bwana asifiwe. Kũhutia tu watho wa Ngai wao. Ũndũ ũcio tu noguo tũngĩmanyita naguo. Tarora ũcio ũngĩ ũmũũria atĩrĩrĩ, rĩu hihi we ũngĩcukĩrwo kĩ? Bwana asifiwe. Gũkĩmenyeka itũũra igima atĩ Shadrach, Meshach na Abednego ona Danieli arĩa waitari ũguo tondũ marĩ ana, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ona ũmwe mangĩcukĩrwo naguo tiga watho wao na Ngai wao. Bwana asifiwe. No ngĩthoma chapter 2 chapter 3, nĩ ũrĩa Shadrach, Meshach na Abednego maikio mwaki-inĩ na gwatuĩka mwaki wakanio mũno makĩria na maikio kuo, no na magĩikagio kuo-rĩ, ona kũgoca na kwambararia Ngai wao, nĩ tondũ nĩ mamenyete atĩ nĩma Ngai ũrĩa tũgocaga ona korwo no age gũtũhonokia thĩinĩ wa mwaki ũyũ, nĩ tũĩ ndangĩtũconora. Bwana asifiwe. Maandĩko makanjĩra atĩrĩrĩ, hau twathoma, hĩndĩ ĩyo rĩguo Danieli nake nĩ ambarario, nĩ atuĩka mũthamaki, nake King Darius nĩwe ũratungata kũndũ kũu, agĩtuo mũthamaki wa itũũra rĩu, na gũgĩathanwo atĩ kũgĩe na tũtũũra tũngĩ tũkũrũgamĩrĩrwo nĩgetha nake Danieli ahote gũtungata. No maandĩko maranjĩra atĩrĩrĩ, o andũ acio matungataga nao-rĩ, makĩmenya o nao, rĩu hati Shadrach na Meshach na Abednego, rĩu haha nĩ Danieli ũrokĩrĩrwo, tondũ onake gwethwo ũndũ wothe ũrĩa angĩcukĩrwo, gũkĩmenyeka atĩ no acukĩirwo tu watho wake na Ngai, kana ngwatanĩro yake na Ngai wake. Na magĩthiĩ arĩa matungataga nao, magĩthiĩ tuge for example moke kũrĩ mũtungatĩri gĩtaũ, mamwĩre nĩ tũĩ na nĩ tũmenyete maũndũ maya mangĩkwo. Bwana asifiwe. Maũndũ maya mangĩkwo kanitha ũyũ wa Membley no ũthiĩ wega, no matiroka gũkwĩra ũguo atĩ nĩgetha kanitha ũthiĩ wega kana nĩgetha maũndũ mega mekĩke, mareka ũguo makĩmenyaga atĩ harĩ mũndũ maratega na maratega chairman. Bwana asifiwe. Na magĩthiĩ kũrĩ mũthamaki Darius na makĩmwĩra nĩma athana tu mweri ũmwe gũtuĩke gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩkainamĩrĩrwo tiga we mũthamaki Darius ũkũinamĩrĩrwo, na kũngĩkagĩa mũndũ ũngĩ ũkainamĩrĩra Ngai ingĩ, mũndũ ũcio akanyitwo na ikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, arĩo nĩ mĩrũthi. Na mũthamaki Darius tondũ ndamenyaga nĩ mũtego-inĩ araikio, o tũrĩ na ithuĩ tũrĩ elders, rĩmwe nĩ tũgetaga gũikia atungatĩri mĩtego-inĩ mĩingĩ, rĩmwe na makaga nginya gũtaũkwo nĩ mĩtego tũramaikia. Bwana asifiwe. Nake mũthamaki ũyũ Darius akiuga kũrotuĩka guo. Bwana asifiwe. No nĩ tondũ maandĩko mangenagia nĩ tondũ ndungata ĩno King Darius onake nĩ amenyete atĩ kũrĩ Ngai ũhoyagwo nĩ Danieli,
Na rĩrĩa Danieli amenyire atĩ nĩma mũthamaki nĩ ekĩra wũira na nĩ ekĩra kĩrore atĩ gũtikana tungatĩrwo Ngai ũngĩ tiga we, Danieli agĩũkĩra akĩmenya inyuĩ mũthakaga na Ngai we ũcokagia na mwaki, mũtiũĩ Ngai ũrĩa ndungatagĩra. Na rĩu tondũ nĩ mũrenda kũmũmenya, rĩu ona ti gũkira ngũkira, ngũthiĩ nyingĩre nyũmba yakwa na nyambate ya igũrũ, na ndimenyaga gĩtũmi gĩa kĩrĩa gĩatũmire ambate igũrũ, no ndĩciragia nĩgetha mũgambo ũkinye kũrĩ arĩa mamũkagĩrĩra, nĩgetha mamenye kũrĩ Ngai atungatagĩra. Na rĩrĩa Danieli aingĩrire nyũmba agĩthiĩ akĩhinga, no nahinga nyũmba maandĩko mangenagia nĩ tondũ wa rĩrĩ, manjĩraga atĩ akĩhingũra ndirisha ĩrĩa yarorete Jerusalem, gũsignify atĩ nĩma nĩ kũrĩ Ngai warĩ wa ihinda rĩu. Bwana asifiwe. Na maandĩko makanjĩra Danieli akĩhoya, na hoyaga maita matatũ o mũthenya. Na rĩrĩa ndungata ici tondũ nĩ njũĩ nĩ mathiaga gũthikĩrĩria kana nĩ arahoya, nĩ tondũ nĩ mamenyete nĩ mũtego maikĩtie Danieli. Rĩrĩa maiguire nĩ kũhoya arahoya, magĩteng'era kũrĩ Darius makĩmwĩra, nĩ ũracainire marũa na ũraiga gũtikanainamĩrĩrwo Ngai ũngĩ. No he ndungata harĩ mũndũ mũthamaki wa itũũra rĩrĩ, ũndũ ũcio nĩguo areka kwa ihinda rĩrĩ, maita matatũ arahoya Ngai ingĩ. Na tondũ we nowe wekĩrire kĩrore gĩkĩ rĩ, rĩu ĩka nake kũringana na ũrĩa wathanire. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa Darius akirire akĩririkana no ũracukĩrwo, na akĩmenya nĩ Danieli ũracukĩrwo, maandĩko manjĩraga akĩgĩa na kũgirĩka kũingĩ mũno makĩria, akĩenda kũrũĩrĩra Danieli. No maandĩko makanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ekĩrĩte watho akĩremwo, na agĩathana Danieli athiĩ agĩrwo aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. No atanaikio mũthamaki ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ Ngai ũrĩa ũtungatagĩra no egũkũruta. Bwana asifiwe. Danieli kana mũthamaki Darius rĩrĩa amenyire atĩ nĩma nĩikia Danieli irima-inĩ na nĩ asiru ihiga rĩu atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmũruta, maandĩko manjĩraga atĩ acokire nyũmba gwake akĩgirĩkana ruo rũingĩ mũno, agĩthiĩ akĩhinga kũhoya, akĩhinga kũrĩa na kũnyua, agĩthaithanĩrĩra Danieli kũrĩ Ngai wake. Bwana asifiwe. Narĩ korwo niĩ ndĩta Esther no ndutagĩrwo ũira, ti niĩ kwĩrutĩra ũira, nĩ andũ angĩ makiugaga nĩma Ngai ũrĩa ũtungatagĩrwo nĩ Esther nĩ Ngai wa ma na nĩ ekaga. Bwana asifiwe. Danieli gũtirĩ handũ athiĩte kwĩraha, na gũtirĩ handũ ĩrĩ augĩte atĩ nĩma Ngai ũrĩa atungatagĩra ũrĩa atariĩ, no nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai amwĩkagĩra, nĩ tondũ wa kũmenya atĩ Ngai nĩ atuĩkĩte wa kũmũhe ũhoro wa gũtaũra iroto, akĩrutĩrwo ũira nĩ andũ angĩ. Bwana asifiwe. Na Darius maandĩko manjĩraga atĩrĩrĩ, ũtukũ ũcio wothe ndakomire. Bwana asifiwe. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ andũ maregirĩkaga nĩ tondũ waku, nĩ tondũ wa kwĩiguithania na Ngai. Bwana asifiwe. Danieli agĩtũma ona Darius arĩ mũthamaki akĩaga toro nĩ tondũ wake. Bwana asifiwe. Ndũkanathake na mũndũ wĩiguithanĩtie na Ngai wake, na ndũkanorote mũndũ ũĩ Ngai wake ũrĩa angĩmwĩkĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ kũrĩ maũndũ Ngai ekagĩra andũ ake na mekagĩra through we ũramũingĩrĩra. Mwathani arogocwo. Darius agĩikia Danieli irima-inĩ ecirĩtie nĩ athira rĩu na ndakamuona rĩngĩ, no nĩ amenyaga na nginya agĩtigamwĩra, nĩ njũĩ Ngai ũrĩa ũtungatagĩra ena hinya wa gũkũhonokia. No ndĩciragia atĩrĩrĩ, andũ arĩa manyitĩte Danieli makĩmũtwara irima-inĩ rĩa mĩrũthi tondũ nĩ mamenyaga gũtirĩ thĩna ekĩte rĩ, na gũtirĩ ũndũ no ũmwe warĩ mũnene mamũcukagĩra rĩ, magĩcoka kwao mĩciĩ rĩ, maugaga atĩa? Maugaga atĩa? Kameenda sasa akatatusumbua tena, sasa sisi ndio tutakuwa sasa sisi ndio tutakuwa wenyeji, na magakinya wega
nĩ ũrĩa marũĩte mbara na nĩ ũrĩa mahotanĩte. Bwana asifiwe. No nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ kũrĩ andũ magaga toro, na nĩ kũrĩ andũ Ngai agithagia toro nĩ tondũ wa kũrũgama na ndungata ciake. Bwana asifiwe. No wĩcirie karĩ kũhũra ũrahũra ndungata ya Ngai, na no wĩcirie kawĩ njorwa mũno ũkĩarĩrĩria no ũkĩaria kinyume kĩa ndungata ya Ngai. Gũtiramakania arũgamĩte ha, gũtiramakania kana nĩ chairlady wa guild, gũtiramakania kana nĩ chairlady wa youth, no so long as atĩ nĩ mũtongoria, gũtiramakania. But ona mũtongoria kwĩyũria gwakwa nĩ rĩrĩ, nĩ aiguithanĩtie na Ngai. Tondũ Danieli nĩangĩakorirwo arĩ mũtongoria na akorwo ateiguithanĩtie na Ngai, na akorwo atarĩ na favor na Ngai, na Ngai age kũmũhotanĩra kana kũmũtoranĩria. No nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ aiguithanĩtie na Ngai, na nĩ amenyete atĩ Ngai wake no amwĩkĩre maũndũ manene, akĩmenya niĩ ona kana mũkũnjikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ona kana mũgwakia mwaki maita 7, ona kana mũgwĩka maũndũ marĩa mothe mũgwĩka, I know atĩ ũrĩa ndungatagĩra ena hinya wa kũnduta kũu. Bwana asifiwe. Na maandĩko maugaga atĩ Danieli aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. The King Darius agĩthiĩ rũcinĩ gũthiĩ kũmũrora, agĩkora we no gũthathaia arathathaia mĩrũthi. Bwana asifiwe. Kwanja atĩ athakaga nayo kũu thĩinĩ irima-inĩ. Na maandĩko mangenagia nĩ tondũ wa rĩrĩ, mũthamaki ũyũ athire akiuga atĩrĩrĩ, Danieli, Ngai waku nĩ akũhonoketie. Bwana asifiwe. Nake Danieli akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, Ngai wakwa nĩ arandũmĩire araika, maroka maratuma mĩrũthi tũnua, rĩu ithuĩ no kũgoca tũragoca gũkũ na mĩrũthi. Bwana asifiwe. Na arĩkorwo twarũgamia ũma na ũthingu kũrĩ Ngai, tũgerie Ngai ũyũ no ma na ũthingu, tuone ũrĩa Ngai angĩtwĩkĩra. Danieli nĩ amenyete atĩ ona kana mũkũnjikia kuo mathaa marĩa mothe mũkũnjikia, nĩ njũĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai ndungatagĩra. Na nginya ndĩrona ka King Darius aroka akĩũragia ũguo na kĩnyũrũri atĩ Danieli, Ngai waku nĩ akũhotanĩire. Bwana asifiwe. Nake Danieli akĩmenya nĩma mũthamaki ũyũ nĩ amenyete kũrĩ Ngai ndungatagĩra. Nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai wakwa nĩ arandũmĩire araika, maroka maratuma mĩrũthi tũnua, na rĩu niĩ no kũgoca ndĩragoca Ngai ũyũ nĩ tondũ wa kũmenya ũrĩa njĩkĩire. Bwana asifiwe. King Darius akĩgĩa na ũhoro, maandĩko maugaga atĩ agĩkenerũka mũno nĩ tondũ wa kuona ũrĩa Ngai ahotanĩire Danieli. Na rĩrĩa Danieli arutirwo, mũthamaki ũyũ agĩathana akiuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe maranyitanĩire gĩcanjama gĩkĩ nĩgetha Danieli aikio irima rĩrĩ rĩa mĩrũthi, marehwo thĩ na atumia ao na ciana ciao na indo ciao ciothe maikio irima-inĩ rĩu. Bwana asifiwe. And I want to thank God nĩ tondũ maandĩko manjĩraga atĩrĩrĩ, ririkana Danieli arararire kũu na mĩrũthi na ndanahutio. No maandĩko manjĩraga atĩrĩrĩ, ona matanakinya gĩtina-inĩ kĩa irima, matambũrĩtwo nĩ mĩrũthi makaninwo. Ngai angĩronina thũ ciaku, thũ icio ciathamagia kanua nĩgetha ciĩcirie atĩ nĩ igũkũnina, Ngai angĩrocinina. No manakĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, ndegũcinina ũguo, no nginya ũrũgamie ũma na wĩhokeku no thingu kũrĩ Ngai, wone ũrĩa angĩgwĩkĩra. Bwana asifiwe. Matanakinya gĩtina kĩa irima rĩu, magĩtambũrangwo nĩ mĩrũthi ĩyo magĩthira. Bwana asifiwe. Nake King Darius akiuga atĩrĩrĩ, Ngai wa Danieli nĩwe gũtũũra agocagwo, tondũ nĩ tuonete ũrĩa angĩkĩra ndungata ciake. Ngai angĩrogwĩkĩra, Ngai angĩrokũhotanĩra, Ngai angĩrokũhumba riri wake akwehererie thoni iria andũ arĩa angĩ monaga kawewa wetanirio na thĩna, kawetanirio na kĩũndũ fulani, Ngai angĩrokũhumba riri. Bwana asifiwe. Ciugo iria igũtũtongoragia igũtwĩraga atĩrĩrĩ, Ezra
Ezra agithaitha Ngai muno makiria, agitungumanagia thĩ akĩrĩraga, na hĩndĩ ĩyo gwathiaga ũguo kĩrĩndĩ kĩnene mũno makiria gĩkiungana, nao makĩambia kũhoya. Bwana asifiwe. Na rĩkorwo twamenyeka nĩ tondũ wa ciĩko citũ cia kũgocithia Ngai. Danieli akĩmenyeka nĩ tondũ wa ciĩko ciake cia kũgocithia Ngai. Ndungata iria ciarĩ na Ezra maigua kĩhoya agĩtungumanagia kĩrĩraga, ona materĩtwo mahoe, makĩũngana kĩrĩndĩ kĩarĩ kĩnene mũno, onao makĩambia kũrĩra na makĩambia kũherera Ngai, na makĩmwĩra nĩma nĩtũhikithanĩtio na ndũrĩrĩ ingĩ, no nĩtwahoya Ngai atwerũhĩrie kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ. Ngai angĩromwerũhĩria kĩrĩkanĩro, andũ a Membley, Ngai angĩromwerũhĩria maũndũ manyu merũ, Ngai angĩrotuĩka thũ cianyu ciumbũragia atĩ nĩma nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga, na nĩ kũrĩ Ngai wonaga hitho-inĩ, na nĩ kũrĩ Ngai ũcokagĩria andũ ake mahoya, na nĩ kũrĩ Ngai auga nĩ egwĩka, ũguo nĩguo ekaga. Bwana asifiwe. Jesu akĩheana ngerekano thĩinĩ wa Luka 18, akiuga nĩ kwarĩ itũũra rĩmwe rĩarĩ na gĩtonga kĩarĩ kuo, kana jaji warĩ kuo, na jaji ũcio akamũringithania na mũndũ ũtamenyete Ngai, na gũtirĩ ũndũ no mwetigĩraga kana mũndũ no mwetigĩraga. Na nĩ kũrĩ a window, nĩ kwarĩ mũtumia wa ndigwa watũraga athiaga kũrĩ mũthamaki ũyũ, amũrĩragĩra, akamwĩra ndĩhĩria kũrĩ thũ ciakwa, agaikaraga agĩthiaga ndĩhĩria. Na hĩndĩ ĩmwe gĩtonga gĩkĩ kana mũndũ ũyũ warĩ wa itũũra rĩu jaji-rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, ona harĩ itoĩ Ngai na gũtarĩ mũndũ ndĩtigagĩra niĩ, nĩngũrĩhĩria mũndũ ũyũ nĩgetha atigage kũndanga. Na arĩkorwo twatanga Ngai, na arĩkorwo twagia Ngai na mahoya maitũ, na arĩkorwo hĩndĩ ciothe twathiaga kũrĩ Ngai na kũmũrĩrĩra na kũmũthaitha na kũmwĩraga Ngai ndĩhĩria handũ ha kwĩrĩhagĩria, thĩna witũ ũkoragwo ũyũ ũmwe tu. Nyina wa Kamau nĩ aranumire, nyina wa Kamau nĩ niĩ weka ũguo, nawe nĩ ũkũmenya njĩtagwo ng'ania. Bwana asifiwe. Na arĩkorwo twaga kwĩnyita na kuona kahinya tũkoragwo tũrĩ naguo ithuĩ, kũmenya atĩ ũrĩa twĩhokaga nĩwe ũngĩtũrĩhĩria. Jaji ũyũ akiuga atĩrĩrĩ, ona harĩ itoĩ Ngai na gũtarĩ mũndũ niĩ ndĩtigĩraga, no nĩgetha mũndũ ũyũ atigage niĩ gũkaga haha kũngia, nĩngũmũrĩhĩria kũrĩ thũ ciake nĩgetha atigage gũka gũtinda akĩngia. Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũyũ nĩ mũndũ ũtetigĩrĩte Ngai-rĩ, na gũtirĩ mũndũ nomwe gũtirĩ mũndũ atĩaga-rĩ, nake Ngai wa igũrũ angĩmwĩkĩra maũndũ maigana, mũngĩmwĩhoka na mũngĩmũgiaga na mabataro manyu na mũngĩmũmenyithagia kaingĩ ma, angĩmwĩkĩra maũndũ maigana na manene. Bwana asifiwe. Na arĩkorwo andũ a Membley twĩrirĩria kũmenya Ngai ũyũ, na arĩkorwo twĩrirĩria gũtongorio nĩ Roho wa Ngai, na arĩkorwo twĩrirĩria gũkorwo tũrĩ ehokeku, na arĩkorwo twĩrirĩria gũkorwo hĩndĩ ciothe tũrĩ andũ a mahoya, gwĩtwaraga mbere-inĩ cia Ngai na kũmenya atĩrĩrĩ, ti mũndũ tũrera, no nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ tũĩ maũndũ marĩa angĩtwĩkĩra. Ona tũgĩkaga macio tũririkanagia atĩ thũ nĩ nyingĩ mũno makĩria, no arĩa othe mehokete Ngai gũtirĩ hĩndĩ agatuĩka wa kũmatirika. Nĩ arĩ mahonokagia kuma na mĩnyororo mĩingĩ, kumana na mathĩna maingĩ, nĩ arĩ makũraga kuma na maũndũ marĩa mothe marĩkoragwo makĩgerera. Nao makũrwo-rĩ, arĩa othe marakoragwo makĩmagereria ruo rũu-rĩ, marĩgĩaga na ũhoro wa kũgĩa na kũgirĩka kũingĩ mũno makĩria, mamenya ũrĩa Ngai waku agwĩkĩire. Do you know your God? Nĩ ũmenyanĩte na Ngai ũyũ? Ngai ũyũ ũngĩkũhonokia, Ngai ũyũ ũtarabatara kwĩrũĩrĩra, Ngai ũyũ ũtarabatara gũthiĩ ũkĩraga andũ atĩ nĩ kũrĩ Ngai ndungatagĩra, atĩ andũ marabatara tu kuona ciĩko ciaku. Bwana asifiwe.
Danieli akihoniokio nĩ Ngai. Mutumia wari wa ndigwa akĩrĩhĩrio nĩgetha atigage gũthiĩ gũtanga jaji. Ithuĩ tũngĩtanga Ngai ũyũ rĩ, angĩtũrĩhĩria maigana, angĩtũrĩhĩria maũndũ maigana. Ndũrabatara kũina atĩ economy nĩ njũru arĩa angĩ makĩina. Bwana asifiwe. Ona kana ĩgwĩkĩrwo tax ikinye 40. Ũndũ ũrĩa njũĩ nĩma nĩ atĩ Ngai ũrĩa ndungatagĩra niĩ, angĩkorwo niĩ na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo nĩ gĩake, gũtirĩ kĩndũ akanyuma. Bwana asifiwe. Angĩkorwo ng'ombe ngiri kĩrĩma-inĩ nĩ ciake, Ngai ũyũ ndakoragwo mũthĩnu. Bwana asifiwe. Na niĩ njugaga ũndũ ũmwe, andũ makĩina thĩna, gũtirĩ hĩndĩ ngawũina. Bwana asifiwe. It depends na ũrĩa wĩtanĩtio na Ngai waku. Mwathani arogocwo. Danieli agĩtua itua rĩa kwaga gwĩthahia na maũndũ marĩa marekwo thĩ ĩno, akĩrũĩrĩra wendo wa mũthamaki, nake Ngai wake kĩmũhonokia. Na niĩ nĩnduĩte itua rĩa kwaga gwĩthahia na maũndũ marĩa marekwo thĩ ĩno, tondũ ndĩ mũgendi ndĩ mwĩtũkĩri, ngaiganĩra rĩrĩa ngakinya gwitũ, mũco narereirwo nyũmba ya mũthamaki, oigire nĩ kaba anyarirĩke gũkĩra gwĩthahia na indo cia mũthamaki, nake Ngai wake kĩmũrathima. Na niĩ nĩnduĩte itua rĩa kwaga gwĩthahia na maũndũ marĩa marekwo thĩ ĩno, tondũ ndĩ mũgendi ndĩ mwĩtũkĩri, ngaiganĩra rĩrĩa ngakinya gwitũ. Bwana asifiwe. Ona andũ methahia atĩa, ona gũikara atĩa, twa itua rĩaku rĩa kwaga gwĩthahia, tũgakinyanĩra rĩrĩa tũgakinya kwa ithe witũ. Bwana asifiwe. May the Lord fight for you the battles. Ngai akũhotanĩre mbara ciaku ciothe. Ngai angĩrotũma thũ ciaku ciumbũrage atĩ nĩma nĩ kũrĩ Ngai ũhoyaga na nĩ kũrĩ Ngai ũtungatagĩra. Ngai angĩrokũhonokia kumana kũrĩ mĩnyororo ĩrĩa yothe ũragerera. Ngai angĩrogũkũra. Na acio othe makũgeragĩria ruo-inĩ, Ngai angĩrotũma mamenye atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtungatagwo na nĩ kũrĩ andũ matarethahia, ona gũikara ũrĩa gũgũikara nĩ kũrĩ andũ mategwĩthahia nginya rĩrĩa magakinya kũrĩa metĩirwo, nginya rĩrĩa makaheo thũmbĩ ĩrĩa merĩirwo nĩ Ngai wao. Bwana asifiwe. Praise makĩina rwĩmbo maina rwĩmbo marĩ thĩinĩ wa roho mauga atĩrĩrĩ, he rwĩmbo mainire mauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mahoya na agacokia na mwaki. Bwana asifiwe. That is the God that we serve. Ateiguaga mahoya maitũ marĩa tũrahoya, agacokia na mwaki. Rĩrĩa thũ ciaku ciona mwaki ũgĩakana, makorota makauga nĩma, nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia na mwaki. Angĩkorwo Ngai wang'ania nĩwe ũcio, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Mangĩroruta wũira, acio matũrĩte makororete na rũitho, mangĩroruta wũira atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhoyagwo na agacokia na mwaki. In the name of God the Father, Son and the Holy Spirit. Tusimame kwa miguu yetu.
Ngwenda tuoe kanya gaka nĩ tondũ nĩ twaririkanio atĩ nĩ tũrabatara gũikara tũrĩ ehokeku thĩinĩ-inĩ wa Ngai na kwĩrekereria kũrĩ Ngai, na ndikwenda kwaga kũheana kanya gaka. Angĩkorwo wĩ hau and you feel that you need to reconnect with your God, nĩ tondũ wa maũndũ probably ũragira, nĩ tondũ wa maũndũ ũngĩkorwo ũrathiĩra, and you want to reconnect with this God, ũka haha mbere. Twĩna mũtungatĩri witũ gũkũ nĩ egũkũneana kũrĩ Ngai, just to reconnect yourself with God. Na wone ũrĩa angĩgwĩkĩra na ũrĩa angĩkũra. I want the praise and worship matũhe rwĩmbo rũu mainire atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhoyagwo na agacokia na mwaki. Just one chorus twĩtware mbere-inĩ cia Ngai nĩgetha twĩneane kũrĩ Ngai atũtwarithie na mbere, nĩ tondũ no Ngai tu, nĩ tha tu cia Ngai itũmĩte tũkinye haha tũkinyĩte. Praise. Yes. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Kwĩna Ngai igũrũ.